Arutwo acio marekinyitie ruiini ruru rwa Kaihungu mathaa-ini ma hwaini na tondu gwithamba ni kuruta nguo maraciyaura niguo matubire. Mutino naguo nduri njamba amu ciana ici cieri cia tuiretu ciratonya irima-ini riria riri irioko-ini ria rui ruru na kunyua mai ma gikuo. Mageria ma aikari kuruta ciana ici ruiini ruru mararinga ihiga na gucungirira ciana ici cieri kurara mai-ini kuria miiri yao irokire kurutwo ni athambiri kuuma mwena wa Gitugi Mathioya. Na rui ruru rukoretwo rui runini, rui tutangiciria hihi no rukue andu tondu ciana citu nie kwanja ciana ciakwa maturite na ciana cia ituura riri matubagira haha ruiini ruru haha hena nduru mweno na nie ndirenda kuga ni ta mutino tondu gutiri kwa hana uguo. Muigi utongoretio ni fatha uria urugamirire parish ya Mugoiri Peter Samuel Irogo gucakaya ikuo cia ciana ici. Iguri ciari othe meguku aria twinao haha na ciari othe mekundu guothe makoro mena kumenyera ciana ona korwo mwana ni mwana ringi na ringi no ugerie kumenyera na maundu mao mahanike tondu ngoro ataru twana tutu no guthaka turathakaga na mai na undu urahanika. Goko head teacher wa thukuru ya Murai Samuel Dirago kuria ciana ici cirathomagira kiuga gukirite Kieha. Ucio Belinda ndio uratongoragia kirathi kiu. Belinda wa jiko kuma class 1 kwa twagitongoria na ndisa yake rari agatwika ndagitari mwiso wa kurikia githomo giake. Dolcas Munyiva arari nake aroka position 3 arekyo muyitu mwega. Marari andu disciplines turendete muno uguo tathuku twena igutha inene muno na twaroka kiroko na ciana ciuma na thina muno. Aikari ni meranite uria makugaragaria mahiga nginya ndia-ini no haria ciana cithiaga gutubira niguo guthinga irima riratuika nirio ciana ici cirakuireire. Tugaragaria mahiga maya mahumbira irima riu riratuika iriku muno no hakorwo hari iguru tondu tutingikiuga rui ruthame tondu rui ni bati ya muturire. Ni Kieha kinene kigumiire aikari a ituura riri ria Gathama kuona maratigirwo ni ciana igiri riua rimwe iria irokite gutubira ruiini ruru rwa Kaihungu muthenya wa ira. Ngirivotera Kameme TV kuma ituura ria Gathama Kahuro kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa no Abui Mwangi wa Wokabi.